Mathomo thukuru-inĩ wa Mlolongo nĩ mambĩte gũtherara thutha wa Ministry ya Gĩthomo kũruta mũkana thukuru ũcio hingo kũrũmĩrĩra gwatũka kwa irathi iria rĩu kwĩrĩkanĩte nĩ ũgwati mũnene kũrĩ arutwo o ũndũ ũmwe na arimũ a thukuru ũcio. No ona thutha wa thukuru ũcio kũhingwo, mathomo ma arutwo a kĩrathi gĩa kanana no megũthiĩ na mbere, waki wa irathi njerũ ũgĩthiaga na mbere. County Commissioner wa Machakos Matilda Sakwa nĩ augĩte ũthuthuria wĩgiĩ irathi icio no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũrũnga kũrĩa kũngĩrũngĩka. What we are saying is that we are giving the engineers time to go through the whole building and see where they can do any they can repair or reinforce. Oho nĩ ongereire na kuuga atĩ rũhonge rwa kũramata waki wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgũtigĩrĩra nĩ rwarũgamia irathi ingĩnyitĩrĩra kamũira waki mwerũ wa irathi ũrĩkĩte. Ken heard that they are putting up structures and the engineers are on the way coming so that they can now start doing the temporary structures for the school, the kids to continue with the classes until they finish those works they want to do on this main building. Arutwo a kĩrathi kĩa mbere nginyagia kĩrathi kĩa mũgwanja thukuru-inĩ ũcio matanyĩtwo gũgacokereria mathomo-inĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa gatatũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.